tigana ohiana atia mtu wangu. Ndirehoka ni ukoretwo wi mundu mwega na January ino ni gwitikirite. January ino imoko. Ni gutwarana nayo hapa kwa hapa, unyo kwa unyo. The 8th of January 2026. A very very good morning. Niĩ ndĩ mwega, Ngai nĩ mwega na nĩ akoretwo mwega muno muno kuri niĩ. Nĩ nyendete kũmũgoca muno na kũmũhoya na kũmũcokeria ngatho tondu nĩ anyenda. Ngĩrĩ mwa muthenya wa ũmũthĩ kũrĩ maraire na matinarahũka. Akahe ũgima mwega wa mwĩrĩ muthoni nyina wa Njoroge. Rĩu ta ũguo kanyenda muno makĩria. Agacoka agatuhe arata arĩa twĩnao gũkũ gwa Kameme. Marĩgĩtarĩ ng'ongo na ng'ongo kuma gũkũ gwĩtagwo Kenya. Mabũrũri mothe atirĩ handũ tũtarirũkia bendera. Na ndĩreciria nĩ tũgũcoka tũgomane tũkorwo na bendera ĩna marangi ma mũrĩma harĩa hothe wanũma. Nĩ ndakũnyita ũgeni na wewe mũndũ wa bata, wewe mũndũ very important. Akorwo he handũ ingĩrire watu wa very useless, watuĩka very harassed, waigua gĩcokia. Rĩu niĩ mũthoni niĩ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, you're very top. You're very blessed. You're very beautiful. You're very handsome. You're a go-getter. You're going to make it. Na unasema amen. Nitondo Ngai nĩ Ngai. Reu dereva 001 haha. I promise you digo gũikia mũtaro. Weona nĩ ũrenda kũikia mũtaro. Maranga kamuhecimwanga nako. Mara koso. No karigwo okuire andu mahiana atia wakĩrũmba. Wakĩrũmba ngari ĩno no ĩgũkinya kũrĩa tũrorete. No nĩ tũgũkinya thaa 8. Sit back. Tighten your seat belts. Get what you want. Now, most importantly, I love you so much. Silent listeners, a very good morning. Guy, Silent listeners, diaspora, a very good morning. Jetagwa Mama Njoro. Good morning. Good morning, Mama Njoro. Kwa watu ya Njoro. Urari na soprano. Ndodekerai hau. Ti microphone. Kana woikara na inywe. Wameme. Good morning, Wanjoro. Good morning. Good to see you. Good to see you. Yes, sir. Niĩ njĩtagwo Wameme. Niĩ njĩtagwo Wanjoroge. Na ndĩrakĩra nĩ gũkuona. Thank you. Niĩ kuumaga thutha ũũ. Mũthĩ nĩ wathakara. Umuthi uhana violence. Unfortunately not. Korathie kwa after this. Abatige. Wachikohoro waku. Good morning. Akutinjoru ni gaka karanirira munene ogokio microphone haraihu. Ethi haha. Njareria ndi hau. Tiga na mutwe. Riu ndira kumonita. Njikare hau. Ikara hau. Ndiraigua. Riu uguo cokia kwambatirie. Hau. Thank you. Riu ariria hau. Wachikohoro. Mwega fio, good morning. To you. How are you? Ndiraigua rugare sweetie. Asa. Sama. Bado. Bado. Heho ya thaa 11 ndĩrĩ ĩrathira. Acoke nje kũnjĩra, nasikia joto singevaa hivi. Karigwa tereri. Nĩ gũthiaga ũguo ngabanji kidogo. Na wewe utanipea kazi ya house manager nimekutolea ya Sama. Nasikia bali, nasikia joto. Na top yangu imekatikia hapa. Na uje sasa ana otherwise. Daddy waxing. Why are you telling me? Ungevaa nguo mzuri ndani. Ilikuwa siku moja. Ukoaje? Niko salama. How are you? Very good. Ulisukuma jana? Nilisukuma gari. Ajaja. Pambana nayo. Haya. Ile gari uliniaminia jana, nilipambana nayo. Lakini kidogo nilikuchugulia. Kabla nilete salamu ya Nyandarua. Ndio. Nikaona kidogo karibu weke shingo hivi. Nikaingia flash.
Ifrasha kaka hivi. Nikakumbuka wewe ndakora ne ndathamire. Dire ndathama tokiuma no class. Are ne ndathamire. Na reu digathama. Good job. Thank you Good so job, much. yeah. Now Good you are job. at 4 out of 10. Thank you. Yeah. January. Ai. You are coming up. Ikifika December, utakuwa 11 over 10. You're over 10. You are running very God. fast. Thank you so much. You're trying. Thank you so much. Eneo unathakana for over 10. For over 10 ukigeretie pio. Ugokithie wajie na certificate na diploma kuria Mount Kenya University. Oh yeah. Yes. Na ni wamenya marenda grade iriko. No, I mean it's good to be serious. Which one? Yes. Marenda grade rere. Certificate programs, at least KCSE D+. D+. Oh, is a D+. You start from certificate, then diploma, you need a C-, then you go B whatever degree, you go now B masters like Wagoidirago, then you go PhD, doctorate, everything. Imagine. Good job. I become doctorate by December. Yes. PhD. Good job, good job. I will. Karibu sana Wajiko. Thank you so much. Yes, ni Moamis. Tulikuminyo jana. Nilikuwa kwetu. Ulituwakilisha. Hebu niambie mambo ya kadress before usahau ndio niwasipatie sarau. Ni kadress ama ni katisho? Kanaitangwaje? Katop. Katop. Kasama. Akini kazuri. Nilikuwa nimejipangia Dr. Wajiko. Unajua nilikaa nikamsikiza huku kwa mtabo, nikasikia kidogo wameachilia. Havai mheshimiwa. Nikasema nionyeshe na nanuka mtungo. Hakusema hivyo. Alisema uongo. Alikuwa ameoga. Hata sitakuwa nakula mtungo. Ameharibu sana huyo. Na nikamtafuta nimtumie kafagara bero hishio mbili na mwefoko bero hishio mbili. Lakini nikaona hayuko serious na life. Nikaona hata mimi hii life sitakuwa na take serious. Yes, why? Juu tumetoka mambo very serious. Yes. Watoto wa Kathogoro primary wanatumwa Turukana day school. Imagine. Badala tulie, anatuambia mtungo na kamheshimiwa. Mheshimiwa na babuni. Hiyo maneno inatupeleka Singapore. Tuwezi fika. Huyo ataachwa. Huyo tutamuhidhia Somalia. Huyo aendi. Ndio kibange muhesh. So no orage uko muthi. Muheshi. Muheshi wibange 5:30. Wewe ndio ruha yako. Ndio ngetha mundu gukuhuthitie mwako-ini. Amenye riu we niwe. We ndio kusema. No gaikara ukiraga mundu. Itho ni itho tuturagia wa kiromba. Of course. Tiga ni weri. Tiga ni ithuwe. Ona njwire yo enyitithitie uguo. Ingire ndune muno. True. You are my boss. Yes. I salute you. Tiga ni wega tonye kauna magatheti macio. Tire kundu angithie. Ndio tuthikagiriria ndu ni 30 million kana ni marugite na 24. 24 million. Tani anirere. Tiga guthoma gatheti au ta mundu witoro. Mundu atige uguruki. Anirera. They are the bosses. Yes. Koguo nikio ngubangite gatupu gaka. Ndariganirwo ni nyuma na mucemanio wa guthi kwa mbera. Urathi guthi gucenjia. Ni ndigicenjia. Uguthi u. Ndigicenjia tondu wariri niguo ndeira ni riu ni. Na kiama ndagakirwo na Zenko na Hanan. Tondu nyamwire ndirathi kwa gathiriria ri. Bella. Ni sanitary towel. No ura mefatana na we na muhesh kweli ndagika icio. Dari gwatiri. Mako heicio. Kana ni ucio nguo nguigeria. Ongo ndogo choka muzi. Ya jikone sejigane. The weather cover up. So jikone sejigane. So long as tikanitha ndirathi. Oyo ni mutogu muno. Mundu ratothikireria China. We ni kiura Bahrain and everywhere. Ateke. Germany. Ginya mi story. Kuria biesiro ima. Minnesota. Ginya Oxford. Ai. Igecenjia ni. Oh. No kohe mundu raku na tha ici ageciria ni uria. Me Beyonce.
Aria mwana wega. Na ndĩragĩtũmwo ngeithi mwamũkĩre ngeithi cia gĩcacing'a nĩ twaciamũkĩra kuma gwitũ na andũ a gwitũ rĩu ndĩmendete rĩu kũmũkĩra rĩu inyuĩ mũrandikia rĩu ta inyuĩ yes nĩ ndĩramerire ngorongoro ĩ harĩa east west yes Nyandarua ona mahĩndĩ makwa nĩ kũu Nyandarua mũno kũtangĩcenjia between now and marriage yes I do for now the Italian guy rĩu nĩ rĩu ndĩratũmwo ngeithi kuma kũrĩa gwitũ yes mararĩ kũu meumĩrĩtie maranyitĩrĩra Wanjikũ witũ Mũhesh ndĩraurũkia baba wao mzee Mũhĩa ngeithi yes na kũu maranjĩra ndĩmũgeithie na nĩmendete kameme tabarĩra ciothe kameme nĩ twaciamũkĩra na ngoro theru mũno nĩ twaciamũkĩra na nĩ twaciamũkĩra icio nĩ iria ndĩratũmirwo mũndũ ũtatũmĩte gĩthi nĩ ndiĩ ndakũherania niĩ nĩ thiaga umbũri na nyendaga kumbũra mehia marĩa njĩkĩte ĩno karia ma andũ aitũ nĩ maranjĩrire ndĩmũgeithie na Mesalimika nĩ ndamũgeithia na arĩa othe maranyitĩrĩire Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa thank you so much matongoretio nĩ andũ a gwitũ matongoretio nĩ gavana witũ ona women rep nĩ athiĩte Macakaya ona Metho witũ ararĩ kũu ona my MCAs deputy governor Mheshimiwa Jane Kagucia witũ rĩu ũrauga nĩ witũ othe nĩ witũ nginya wa Mũnyoro witũ Karonjo gaitũ ndĩrakinyĩte wa Malwa Mũturi speaker Mheshimiwa othe ona Dorcas reverend kafĩrĩrĩ kĩoguo nĩ ũrugarĩ wa kũrĩa gwitũ marewa kafĩrĩrĩ kĩoguo very beautiful girl Reverend ararĩ kũu Reverend Dorcas othe na most importantly Roger arajire ndĩmũgeithie tumesalimika sana awa na Raduma na Matubi na Kahurura yes rĩu ũguo nĩguo gũkĩhia matindire atĩa wa meme njĩra ithuĩ ũguo tũratindirio wega tũrambatia nyamũ ĩ hau tũkwĩrorere he ũndũ ũngĩhihinya hau mũtirakĩra YouTube tũrauga tũkũrũmĩrĩre tũrambatia rwĩmbo wena mbirũ wenda kũrĩha kana njoke njĩkĩrĩte njĩkĩre cai ndĩrarĩire ngima makwarucha na cai walai ma yũka wega gocera okorwo nĩ ya kũrara no gũkũmwo cukari anga niĩ ndinyua cukari ngamwĩra nĩwe mũthĩ ũtanyua cukari niĩ ndirĩ na problem 70 na 30 no gĩkompe my friend acha my friend we nĩ akinyĩte ha gũthimĩrwo my friend mambo ni bottom up ama ni up down mambo ni walala mbaya njĩra wa meme niĩ na niĩ ndienda kaũru wage tũtiga atĩ wage tũtiga gũkũ na Stacy tũronio kambatoni harĩa kumbe he ũndũ ũngĩhihinya wambatie wĩkĩre rwĩmbo coke ũrũikũrũkie rũthakage background rĩu tũrakuonagĩra haha ũũ mĩitũ ĩno tũragĩkuona waingĩra wĩkĩrĩte macicio ũguo niĩ reke ngwĩre nĩrĩo ũranyitire ũgĩũka ũguo tukinyotana nayo kamero mbugĩrĩrio cangwe thigeregere na nderemo nĩ gwaitũ unapendwa ni God unapendwa kwenyu oyo ngerego kwenyu ni wathia oh God ni thank you unapendwa wewe ni God silie mama ni chai si serious ni guy tutaye kuna waya kama microphone na confidence gosi anake muthuri urahorete thimo nakura rugame women rep confidence was on another level. You commanded them for like 4 minutes.
Nĩ kũu ndiragĩũkĩragio ite. Ndiraragwo ngaikare kanyeki-inĩ. By the way, no ikarĩte kũ? Hakuhĩ na kanyeki harĩa thutha. Tondũ anga warĩ. Tondũ warĩkia kwaria rĩ. Nĩndonire cameraman yaku mathutha ũrathiĩ na kũu thutha. Gũthekera na kũu. Nĩ Ngai. Na mũratũtwara wega mũno. Nĩ Ngai. Na the speech was awesome. Thank you. Yes, very articulated. Asante. We are so grateful for. Ndona tũgũithia. Jesse Asha. Asante. You are on point. Mũrakiuma. Rĩu tũtirauma tũikarĩte hau rĩ. Tũrona ndũnagũithia Jesse. No ũratũwakicire. Rĩrĩa ndonire rĩu nake wa mũnyoro. Shambe Kisugu. Aratuĩka tea master. Aretha thenema. Ndamwĩrĩte. Every indo. Ndarathĩte. Wa mũnyoro rĩ. Mwamũnengera microphone rĩ. Atuĩke DJ Kimoda. Hinya arathondeka kĩnyonyo. Hau. Ena cream very sharp. Hau. Aroya microphone. Na kũratuĩka rĩu kĩrĩa tũgwĩka. Kĩrĩa ngiuga mũgatheka. Kameme kaingĩ. Ndagĩka 5 cia kameme. Watu ya Nyandarua. Mũlinibatia mĩaka 5. Ũcio nĩ rĩgĩji. XYZ kinyonyo. Nikawaambia ya kwamba nitatengeneza mabarabara. Lakini watu ya Nyandarua mkiniongeza ingine 5 Nyandarua itakuwa Singapore. Harĩ ũtanagũithia Jesse rĩ. Nĩ ũrĩa ũrathekire microphone-inĩ ĩyo. Ũragambire. Ngomba kũrigwo atĩrĩrĩ. Ndĩraũrũra Singapore njiguaga nĩ gũthaka. Niĩ na ndĩ gĩthogoro ĩ. Na tũhiũragia cioro ũguo na mũnyore. Flying toilet. Tũgaikia kwa mwangi wa Astro rĩ. Ngĩkinya bara ngarora mũtaro. Ngamenya ũyũ hena salad ya kĩrũmba. Ũcoke. Wandwara kũ ũtanyenjeire kĩoro. Wĩra mũthũ wega. Singapore. Ndũkĩambe ũtwenjere kĩoro matũtikarathi. Mũtige gũtiga mũkĩũmbũkaga. Tikarathi kũmbũkia ndege-inĩ. Andũ nĩwagera hau hawa Mwathani. Ndanaciona. Ona ũgĩthaka nĩ gĩgũkũringa. Andũ thuthiaga disco matanga. Kũrĩ andũ acio mũno. Tũikara kũu na Junior ya Gĩthogoro. Thuthiaga disco matanga. Ikinya ya bara rĩ. Nĩ ndoraga mũthuri ũcio harĩa mũtaro ngamenya. Oya. Takĩrĩka gĩtheria. Cio no anga Junior. Mwambirie kũmbũka tene. Inyuĩ mũmbũkagia nginya mũtarĩ passport. O mwambirie kũmbũkagia cioro. Mũtarĩ visa. Mũtarĩ visa. Mũkorwo mwĩ mapilot. Ũnjĩre u. Singapore. Ai, kũrĩ kũraihu. Tũrĩ o hau rĩ. Tũikarĩtio hau. Tũkĩmwĩrorera. Mwathani. Ena kahinda kega mũno. Ithuĩ tũraikũrũkirio benda ya nyĩmbo. Nĩtũronire mũtongoria ũrarĩ kũu. Mũtumia ũrokire hau. Nĩ ũmũĩ. Etagwo anga Wacuka. Mama yao. Etagwo mama yao. Ũcio mũkarati.
Akiria miti. Ndĩronire oka hau anake ruto mũroreire haha tũtambia nginya gũkĩhoya Ngai tũrauga atĩrĩrĩ oi aca ndakambe gũthiĩ kũhũra mutha witũ thaa ici twaugire na black belt arera wa mũnyoro amũkanie kana mũkore mũhũre Ekorubatumia bendi. Ndaigire amwĩra we wachana na wa mama Kurari kundu kwega. Nĩ mũrathirie wega na nĩ wekire kama nĩ gũtwakirisha. Thank you. Nĩ tũikarĩtio gũkũ ũguo tũboekanĩte rĩ. Mũnene wa bũrũri nake rĩu araria mwĩna kũu. Mwathani. Arauga nĩwe wa mbere. Tũgĩtheka. Inyuĩ mũgĩtheka na kũu rĩ. Arauga nĩwe wa mbere. Nĩ ithuĩ tũtirĩ na wĩra wa kũruta. Nyũmba ya indo. Mũragerire kwanza mũkĩinũka. Twagire korũja tũrareka ũrũra. Na njĩra andũ acio. Mũnene araria. Arauga we nĩwe mũndũ wa mbere kũheana capitation Ngai ya macukuru ĩrĩa nene biũ. Haya. Kuma bũrũri ũyũ rĩrĩa wombirwo. Haya. 44 million. Billion, sorry. Ngai. Yes. Gũtirĩ kwagĩa. Ngai. He is the first person. Ona kabangira kirutite toro no igwe ciana iratoro turuka na disco Nĩguo tũreyũragia. Tũreyũragia atĩrĩ ekũheanaga kana maraheirwo maragũrũka. Matire mwana mbia taicio. Magekira. Kana marihũrangagia ciana makarĩe mbia. Mwana wa mĩarate agatũmwo Pondo Day School and daycare laboratory. Mwana wa Mũrang'a aratũmwo Ucenge. Wathani. Arauga atĩ nĩwe wa mbere na gũtirĩ kwagĩa ũngĩ. Tũgĩatĩire tuone tondũ maũndũ marĩa maratũgia gũkũ nĩ maingĩ mũno ma cukuru. Aciari Ngai nĩ akũmonekanĩra. Ngai nĩ akũmateithia. Rĩu tũrĩ o hau rĩ. Rĩu tũkĩrigwo what next, what to do. Kidogo mimi nikaona nimechoka na hizi sarakasi za Nyandarua. Siasa zinatupeleka teke sana. Wacha tuache kuingia siasa kidogo, nikupeleke kwenye sinema. Makosha. Sinema lenyewe limeandaliwa pale ukipenda zaidi na starring anaitwa Jimmy Carter. Huu ni mchungaji. Jamani, mchungaji mwenyewe kutoka kule Murang'a. Jamaa anatuandalia hii sinema, anataka ku break record ya Trifena. Good job na ameipiga. 79 hours. Yes, I'm telling you. He's the one with the record now. Yes. At 79 hours. Well done. Kabisa. Jamaa alipoanza the first 3 minutes, jamaa alitukanwa sana. Oh no. Na watu wakamuingilia. Ako sawa. Makosha. Akaenda masaa 5, 10 na mambo ikaanza kushika moto. Jamaa sasa ikakuwa kila mtu sasa anataka kujitanisha na yeye. Watu from all circles wakakuingilia. Lakini kidogo kule juu kidogo machinery wakaangalia wakaona hapana. Murang'a inaenda kutrend kama Nyeri. Mlima inaenda kutrend tena. Wakaona sasa wacha tutume tuwengweng twetu. Unajua majangilidosi kwa kawaida wanakuwaga na tuwengweng. Tuwengweng ni tule tumutu tunatumwa kwenda kutest the ground na kujaribu kuharibu kimakosa. Kutoka Ikuru wakapandishwa magari. Mission ni moja. Sambaratisha moyo wao. Mission ni moja. Gari zikajazwa maji. Wakawekewa miziki. Kumbuka hawa wanapigananga na miziki. Ni waimbaji walionoga. Hawa ni waimbaji ambao ukipenda zaidi wimbo ni ule wa mara mbili. Wakawekwa kwenye gari moja kwa moja hadi kwa Pastor Jimmy ukipenda zaidi. Kufika pale mwanadada ndiye alishuka wa kwanza. Wakaenda wakaweka muziki na akapatiwa chance ya kusalimiana. Kumbuka huyu mwanadada anajulikana kwa kuanguka. Akapewa kipaza sauti na kusema ndapaka hivya.
Niye tutakabira kule kwa munene wa munini wa munene wa butoli. Na mmoja acha. Na mmoja hapana. Sawa na mlike mwenda. Roho mbaya ikamwingia Jimmy ya kwanza pale. Hii inaitwa roho ya kunyonya. Kinyonyo. Extracting the power. Sasa hii ni ya ku-extract the power. Kinyonyo wenyewe wakikuja pale, kazi ni kunyonya. Hadi unachoka, unaachilia. Oh no. Akapatiwa sasa pale, ukipenda zaidi ni wapi ndulu. Uwi. Mission ni moja. Sambaratisha moyo wake. Jamaa pale akaanza kuimba makorobosta sasa zinarushwa pale papa. Alafu akapatia ule jamaa microphone ndiye aimbe chorus. Oh no. Kumbuka jamaa amesimama for almost 79 hours. Oh no. Kumaanisha ya kwamba huyu jamaa amechoka. Oh no. Ile energy kidogo amebakisha, huwezi mpatia aimbe. Oh no. Ukimpatia aimbe umemnyonya. Makosha. Oh no. Jamaa kuimba chorus moja Na kuruka aliambiwa luka. na akaambiwa luka ya Yesu. Na amewekwa juu ya mawe. Amesikanyagia mawe pale. Oh no. Ametolewa viatu. Oh no. 79th minute. Yes. Akaambiwa luka. Akaambiwa luka. Akaimba chorus moja. Na hivyo ndivyo alinyonywa. Ile nguvu ilikuwa imebaki. Na jamaa kwa ukweli akasambaratika pale na kufeinti. Oh no, how do you do that? Makosha. Who does that? Makosha. Tukasema sasa mission completed. Lakini uzuri ni kwamba alikuwa amesapasi ile 72 hours yenye ilikuwa imewekwa pale. Well done Pastor Jimmy. Well done. Bado hakufikisha ile 79. 80 ambaye alikuwa ametaka. 79 is 80. It's okay. Yes, it's okay. He broke the record. Yes. Oh no. Na hivyo ndivyo ndugu watazamaji, wasikilizaji, waliweza kila mtu kurudi kwa makwao huku wakilia, wakisema ya kwamba huyo amenyonywa nguvu, amenyonywa. Chunga sana kunyonywa pia wewe, kwa sababu ni kusambaratisha sinema. So sad. Akanyonywa nguvu. Oh no. Sinema inaishia pale. Tunajifunza, ukiona mtu anakuambia uimbe chorus, usiimbe. It's manslaughter. Kile kumudhija. Na raina. Oh, so Ini anu ruwa kire mukenu. Nani hokire na hena microphone. Na mokire kuma thirikari na iguru. Anona ru hau hena chances cia kire. That is very bad. No rura gukirire. Alinyonywa na tunaamini pia kansa itanyonywa. Unajua pia mission accomplished. Yes. Cancer will one day die. Kansa itanyonywa pia. Lakini sasa huyu kinyonyi unajua pia aliwanyonya wengine pale wageni. Kasambaratisha kakara ya Maruga. Wakati kule alinyonya watu wote wakapalo ila tu yeye hakupalo. Oro makameme kayo kamuigi.